Ciama cia kiuteti cirĩ na nginyagia tariki 10 mweri ũkĩte kũneana marĩtwa ma arĩa maraamũrirwo gũkandukia bendera ciama icio hĩndĩ ya gĩathĩ gĩa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Na ithurano cia wamũrani cigĩtanywo kũrĩka gũkinyĩria mwambĩrĩrio wa mweri ũkĩte, makayana mateta marĩa matanaiganĩra wamũrani ũcio nĩmo mang'etheire ciama cia kiuteti itiganĩte. Kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ na mateta matanyihĩire 360 na marĩa magĩrĩirwo nĩ gũtuithanio mbere ya certificate cia kĩama kĩu kwambĩrĩria kũheanwo kiumia gĩũkĩte. Sasa ukurasa wa mashindano tumefunga. Sasa ni nafasi ya wale ambao hawakupata viti, tuungane, tushirikiane, tuwaunge mkono wale wote watakao peperusha bendera ya Jubilee. Na ona gũtuĩka mateta na makaya maya marĩ icigo-inĩ nyingĩ guothe bũrũri-inĩ, kĩama gĩkĩ gĩkauga gũtirĩ na ũhotekeku wa gũcokerwo gwa gĩthurano ona kũndũ kũmwe. Icigo-inĩ imwe arĩa maragethanagĩra rĩu makĩendekana kwĩguanĩra ũmwe wao ũrĩa ũkandukia bendera ya kĩama kĩa Jubilee. You are thief. Wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi. Wewe unajua kila siku kazi yako ni kulia, wewe ni mwizi. You are a thief. Mũhiano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kũrĩa mũhotani ataranĩrwo nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Twĩtiarĩ gũikara thĩ twĩtĩkĩre kũruta ũmwe witũ atuĩke flag bearer ũrĩa tũkũiguithanĩria other than Waihenya wa Ndirangu, who is so unpopular atĩ nĩ ta kwendia ngũrwe meka. Nĩ ũndũ woguo gũtirĩ mũndũ ũngĩclaim auge nĩ wacindĩte na gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩ wacindĩtwo. Ithuĩ twamũkora maikaire thĩ na returning officer. Ndirĩ ndona returning officer na maitho makwa. I'm telling you. Na ithurano icio cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa Jubilee cia ikuhĩ citigĩte aingĩ na kĩmako. Ateti aingĩ na atene makĩgũithio nĩ andũ matararĩ na igweta na arĩa aingĩ mataratanyĩte gũkorwo makĩiyũkia tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Nomination. Declaration of Jubilee Party nomination results. No taramu mwe akiuteti makauga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu maya gũcenjia na njĩra nene kahinda-inĩ ka mĩeri ĩtatũ ĩrĩa ĩtigarĩte mbere ya gĩathĩ gĩa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ũũ nĩ kumana na aingĩ arĩa marahotirwo rĩu kuga atĩ nĩ mekwĩraga meta ahũranĩri kĩũmbe kũng'ethanĩra na arĩa marahotire. Akaunti-inĩ imwe ta kaunti ya Kirinyaga arĩa marahotirwo nĩ Senator Daniel Karaba rĩu makĩnyitana kũnyita ũmwe wao mbaru gũkang'ethanĩra na Senator Karaba. Na kĩrĩa tũrarora nĩ gĩkĩ: gũtirĩ bende tũngĩtĩkĩria Kirinyaga gũtuĩke tũrĩũkaga tũkonio wĩici open, tondũ ũcio nĩ wĩici open, tũtekuga atĩ nĩ ndia kana gĩcũgũ kana mwea. There was total and absolute mockery of democracy. Ithuĩ tũrathiĩte gũcindana nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgũcinda wega free and fair tũmũrekererie gĩtĩ, no twacoka twaikara thĩ na twarora nĩ tũronire gĩthurano kĩu gĩtirarĩ fair, free and fair. Na ona gũtuĩka amwe nĩ metĩkĩrĩte kũhotwo angĩ marĩũkĩte gĩa tarĩki 8 wa kanana. Kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere rĩu kĩrĩ gwetha njĩra njerũ cia kũng'ethanĩra na arĩa marahotire hĩndĩ ya wamũrani ũcio. Na mũigana wa arĩa meyumĩririe hĩndĩ ya wamũrani ũcio nĩ mũnini mũno ĩkĩringithanio na arĩa meandĩkithĩtie ta aikia a kura. Mũhiano kaunti-inĩ ya Kiambu harĩ aikia a kura makĩria ya milioni 1.400 mareyumĩrĩtie. Na gĩtũmi kĩa aingĩ kwenda gũkinyĩra kĩroto kĩao gĩa kũiyũkia gĩturwa kĩrĩa marethaga nĩ kũrora hathara ĩrĩa ĩraumanire na kambĩ-inĩ. Amwe makauga marahũthĩrire nginyagia ciringi milioni 20 na makĩria arĩa marethaga gĩturwa kĩa mbunge. Amwe makauga gũthangania kambĩ-inĩ gwetha gĩturwa kĩa mũmbunge ndũngĩtigia makĩria ma ciringi milioni 20. Ngarama nene nĩ ta artist, no wende gũkorwo na artist me ngumo na nimekũria mbeca ciganona, nĩkwenda gũkorwo na ngari yenyewe ya road show na musafara ndũngĩkona ngari ĩmwe, no ũkorwo ũgĩkona ngari ona makĩria atwe wĩna andũ arĩa maroka mũcemanio icio road show ĩyo. Andũ acio no mambĩtũkio na andũ 400. Andũ acio no marĩenda ranji, koguo nĩ ũrakĩona ngarama ya road show ona ũngĩmĩgwetera milioni 4 ndũgũkorwo wĩtĩtie. T-shirt, ngofia na macuka arĩ imwe ihũthĩkaga na njĩra nene kambĩ-inĩ imwe nĩ imwe ihũthĩra mbeca na njĩra nene. Mũhiano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩrĩ na aikia a kura makĩria ya 70,000 ũrabatara t-shirt hakuhĩ 10,000 nĩgetha gũkinyĩra aikia a kura kũu. T-shirt ici cigĩcabithio na ciringi 250 o ĩmwe. Ũguo angĩkorwo kwĩna voters 70,000 no akĩona na t-shirt 10,000 ĩngĩ maigana, na t-shirt ĩmwe nĩ ĩrarĩa kĩndũ ta 250. Mũguo ũngĩtara gũthondeka t-shirt 10,000 ta kuga icio nĩ milioni 2 cia 2.5 million. Na hĩndĩ ĩyo ndũrathondeka ngobia, ndũrathondeka indo ingĩ ta maaproni,
ungienda guthondekera ndundura thondeka suka atumia nimendaga leso. Aria mararuga magaiturwo cia ubunge ningi maritikia mashiringi 250 kwiyandikithia ni kiama-ini kiria ni giahorani magurite kandi cia smart card na iria kiama kiu yacokire guteaniria. Amwe maugite magurite kandi nginyagia 400 o imwe kindu shiringi 20. Thigukiuria kiama tondu ni maragire ni megucokerithia githurano na kwoguo mbeca citu cia kuregister no ikuruta wira. Nongia smart card gwiciria ni ciagirwo kororo ni atingiko niguo tuiganire tondu mundu ndangienda kuruta kaundu gacoke kakuthika. Kugitira kura cia matetia no nginyagia marihe ma agent aria marihagwo nginyagia shiringi 500 o muthenya. Oni ta kuga gicigo-ini kiria kina session 60 cia wikia wa kura muteti ariha hakuhi shiringi milioni 1 o mweri hari ma agents. No marikiria ranjio nao na matigiti uguo au aria na garama andu angitwita mobilizers makwira andu makiumira tondu ti andu othe maririkana kumira na no magurira karaji koguo maundu maya mothe no ngarama no ni kaundu mundu akorwo wiharirie psychologically kana akiakiri kuga ati ni arathi tondu kuruta nguo ni kwithamba. Mieri 3 ni minene hari uteti guku bururi-ini riu aria marahotirwo na aria marahotirwo mari na kibarua gia gutigirira ni maiguithia aikia akura hihi kuongerera hari kura iria maranyitire. Griffon Tera, Inoro TV kuma kaunti ya Nairobi, retwa rakwa na Macharia wa Gachuru.